Umuthi ni ndoka nä å ndå wa special dedication yakwa Ngai. Ndaikũka mbere yaku Ngai, owe Jehova, owe Yahwe, owe maithe maitũ metire Mũrungu mwene nyaga, we Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene ũmenyo wothe, Ngai umaga mĩena yothe ya rũhuho, ngĩgũthathaiya Ngai, ngiugaga tai, thathaiya Jehova Ngai, owe Mũrungu mwene nyaga tai. Ndĩ ũthamaki-inĩ na ngereire mũthamaki wakwa ti Yeshua HaMashiach. Ngauga ndĩ mũkenu ndĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai. Niĩ ndungata yaku wa mbũgũ wanyamũrire. Ngai ngakũhandithĩria kĩgongona. Wandithĩrie kĩgongona gĩaku gĩa ũthamaki Ngai. Harĩrĩria Habinga. Oĩ bũrũri ũyũ Ngai nĩgetha ũthamaki waku ũkĩhanda Ngai. O ta ũrĩa werire ndungata yaku Enoch atĩ nĩ ũkahanda ũthamaki. O ta ũrĩa werire ndungata yaku Ngai Daudi atĩ ũthamaki wake ndũkanathira na nĩ ũgatũũra Ngai. Ibuku-inĩ rĩa Samueli wa kerĩ 7:16 Ngai. Ngai mũrũwe nĩ akĩrehire waganu, akĩhikia atumia aingĩ makĩrehe Ngai ingĩ na waganu. Arehe atumia aingĩ makĩrehe waganu ũcio. Ngai nĩ warakarire ũkĩgayania ũthamaki ũcio ũgĩũka Israel na ũgĩũka Juda. No Ngai tondũ mũgambo waku wauma Ngai ndũcokaga na thutha. Ngai nĩ watũmire Queen Sheba agĩthiĩ nginya bũrũri ũcio wa Israel, agĩthiĩ nginya ũthamaki-inĩ Ngai wa Solomon ũtanagayũkana. Na Ngai Solomon nĩ aheire Queen Sheba merirĩria ma ngoro yake, na agĩkinya kuma Ngai nĩ agĩthire Ngai na gĩgĩciara kana getagwo Menelek. Na kana kau gakinya ihinda rĩa kũgimara, nĩ agatũmire kũrĩ ithe na thahabu ciothe Ngai na silver, agĩgĩthiĩ gũcerera ithe. Na rĩrĩa ithe onire kana kau nĩ amenyire nĩ thakame yake, tondũ nĩ wakĩmũhete ũũgĩ, na ugaga the gift of the Holy Spirit are not without repentance. Waheana kĩheo no waheana, no ningĩ andũ mangĩkĩanaga nĩ ũkĩimaga hinya gĩgakorwo no kĩheo gĩtarĩ hinya, koguo gĩgakorwo gĩtihingagia maingĩ. Mwanake ũcio agĩthiĩ kũu nĩ akĩonire ithe, no ningĩ roho waku nĩ wamũingĩrire, agĩkĩbanga na athĩnjĩri Ngai yaku Alawii, agĩkiuma na ithandũkũ rĩa maathani, agĩgĩcoka narĩo nginya gwa ithe kũrĩa Axum. Ngai agĩcoka nake nĩ akĩgĩire ciana, no nĩ akĩgĩire thuria ĩrĩa akĩgĩire nacio ciana, akĩgĩa na tũmwana tũtatũ, kamwe getagwo Gĩkũyũ kana gaka kogĩũ, kau kangĩ getagwo Embu na kena getagwo Mĩrũ. Getagwo Embu na kau karĩa kanini getagwo Mĩrũ. Nĩ kwaumire nditimũrano, ũkĩonekana ta arenda ciana ici mũno. No ningĩ roho wa Ngai nĩ wamũingĩrire, tondũ nĩ kwarĩ ũrathi warathĩtwo nĩ Isaya o hĩndĩ ĩyo ya kahinda kĩu kĩa mĩaka ĩyo ya mĩaka ya 900 mbere ya gũciarwo kwa Mwathani. Rĩrĩa werire Isaya atĩ nĩ ũrĩ bũrũri waku ũrĩ kĩanda gĩa Kush, ũrĩa ũkambĩrĩria revival, na ũrĩa ũkariũkia thĩ nĩgetha ũthamaki waku wĩhande thĩ ĩno. Na wakĩmwĩrire ũhoro wa ũthamaki ũcio mbuku-inĩ ya Isaya 11, na ũkiuga kuma kũrĩ mũri wa Daudi nĩguo kauma kahĩĩ, na kana kau nĩ gakagimara, na nĩ gagakorwo gakaingĩrwo nĩ roho waku, na nĩ gagathana. Na kau tiko Jesũ, tondũ Jesũ arathĩtwo ti Yeshua, ndithaga kũmwĩta Jesũ, tondũ Yeshua arathĩtwo Isaya 7:11-14, nake warathwo Isaya 11:1 nginya 3. Ngai nĩgetha ũrathi ũcio hinge, roho waku nĩ wakĩingĩrire Menelek, agĩgĩta ciana ici ithatũ, agĩciĩra maikũrũke nginya kĩrĩma kĩa Ngai, na makinya kĩrĩma kĩa Ngai Ngai nĩ akamahe bũrũri wao wa gũikara. Nĩ akĩmanĩrĩire ithandũkũ rĩa maathani nĩgetha moke marĩhithe, tondũ kũrĩ arĩa makĩrĩethaga. Nĩ magĩikũrũkire na magĩkinya bũrũri ũrĩa ũgwĩtwo wa Nyambene, na nĩho makĩhurũkire. No matukũ maingĩha nĩ wendire kũhe Gĩkũyũ bũrũri ũrĩa wabangĩte,
koguo no amatigithukanirie Gikuyu na Embu na Meru. Meru agitigwo mwena uria ungi wa kirima, na Gikuyu na Embu magiikuruka makinya kirima mwena wa Gaki. Ndio gutiitagwo Gaki, kwari mwena wa itherero wa ithuiro wa kirima gia Kirinyaga. Na wagikinyira hau kiambatia Gikuyu haria kirima-ini ukimuonia bururi wake, na agigikuruka agigikira itoka. Ni akigire na mucio mukuru wa Nyagathanga. No Jehova ningiririkanaga to ndaririkanio ni athuri aria ndakorire ati ni mwakiri na iriko na Gikuyu, ati ciana ciake ni ikamuhandira kigongona gio thamaki, na ni ikamurehera maruta ma magongona otorere buku ya Sefania 3:10 nginya 12, ati ni magakurehera maruta maku kirima-ini giaku. Ngai o hindi ya Isaya no akirire Mika ati kirima kiria kinene kiri irima iria ingi gathunguri, kou nikuo watho wa mucio kauma na urathi. Maya Ngai no akirite Zado, akirite Enoch ati kirima kiu kiri na giti kihana giaku kirigiceirio ni irima ingi ithatu iri mwena wa ithuiro cihana ta ciambataniire, na ingi ithatu ciri mwena wa muhuro, irorete kirima giaku kiria kihana Ngai ta kiri na giti giaku, na ni gikoragwo na giti giaku o ta uria werire Enoko bukia Enoko 25:3 ati kirima-ini kiu ni ukanyururukagira thuku cia muico ugiuka gucirithia andu na kihoto no kimarehera mawega maku o ta uria wendaga thini wegatura ukimiumba Ngai. Mugikirikanira na Gikuyu ciana ciake ni gakuhandira kigongona kiu. Ngai athinjiri Ngai a Gikuyu aria mari arikiru a kigongona kia mai ni magiturire na urathi ucio, na niyo kahinda gagikinyire. Riria kahinda gagikinyire Ngai bururi uyu wagithire ukombo-ini wa Mungeretha, no wakihuthirire ciana ciaku na anake aku a mau. Kiambiriria-ini matongoretio ni General Mathenge. General Mathenge ni agithire Ethiopia gukorwo ni General Kimathi. Ni warathia aria arathia ku Ngai aria matongoragia bara yo Ngai ta Mungai wa Ngai wa Mayo wa Mugo na Lea Karongari. Na Ngai no ahete Lea Karongari wira munene tondu Jomo wamwirite arimaga Nairobi agoka kuona Karongari. Koguo acio nio magitongoririe bara mwena uyu, no mwena wa kianda no kwari agita kairitu karare. Koguo arathi aroti aku na arathi makiringi bururi-ini wa Gikuyu tiga acio ndagitanya, acio ni amakiri a hinya muno. Ngai gwikinya twarikia kuheo wiathi ni twakiheirwo ndungata ciaku no giciathire na mbere na gugutungata. Na mwaka wa 1971 ni wamerire ati kuri hinda gagakinya na kuri mundu ugatumwo nigetha akuhandire kigongona kiu weraniire na maithe maitu nginya makiria kiri Jubilee 8 ati gatagati gathi haria mukonyo-ini wa thi hau niho Ngai uthamaki waku ugatoraniria. Jubilee icio ni 8. Ngai icio ni magigithia na gugithie Ngai gwikinya kahinda gakuhanda kigongona kiu. Ngai no akindumire kuri athuri acio ndagigithire Ngai magikindara na makine mathaga na tugikuhandira kigongona Ngai mutito wa Kirinyaga, kigongona giaku gia muri wa uthamaki waku utoria warathiire Gikuyu na wari murathe uthamaki wa thayo, utoria wari urathine wa Gikuyu-ini, utoria wari urathine wa Biblia buku-ini ya Isaya 11. Ngai urathi ucio Ngai otoria Jesu riria okire akihunjia horo uthamaki, tondu Yeshua ucio wetagwo Jesu Kristo wa Nazareth, reke ndimwite Yeshua tondu ni mamubatithirie maritwa mangi na makigia na Ngai ngimetaga Jesu. Ngai nake Yeshua ni akiugire buku-ini ya Mathayo 5:17 na 18 ati oka kuhingia urathi wa anabii na watho waku Ngai. Ni agitutarire
na agigitwira buku ya Mathayo 24 kamwari ga 14 ati tuhunjie uhoro wa thamaki nginya thuku cia muico igakinya na kamwa buku-ini yo oya Mathayo 28 kamwari ga 18 agikiuga thamaki wothe wa iguru ni anetwo ni wa Jehova ni wake no Ngai andu ni makihunjirie na makambiriria gutebeba andu makambiriria kuhurana aria mari arutwo aku Ngai nake makiriganirwo ati ona Paulo atumitwo kuri the Gentiles kogo maundu mamwe augaga aragiria kanitha fulani ni tondu kanitha icio ciakoragwo ciina mahitia tadeu riria kwira Timothy akamwira muthinjiri Ngai ndabatire gukorwo na atumia aingi na akiandika marua macio kanitha wa Korintho no gwakiugaga andu magagitagwo uria mekwenda ni kwagire maundu maritu nikio Ngai riria uikuria iguru Jehova ugithikiririo kiona andu ni matebebire o ta uria hujia au muthio matebebaga makaguthoma Biblia magathoma matuhu mao uria matwire kanitha riu ni ciambia mataraga ses iria iraingira riboti yo wiki ni matwaraga mbeca iria ciraingira cia ses iria ciraingira cia tithe iria ciraingira cia muhothi na iria ciraingira cia miaki magikira magoti kigongona-ini giaku gigitiga gukorwo ngirigio thamaki waku ikorwo Ngai ni giakurogota mbeca magithondeka biacara kanitha-ini na koguo giuka andu angi ukimahe ministry nao makiuga ati ministry ati ni kutoa ati toa ubarikiwe aya magituika ahugui umahete kigongona Ngai utore ugire Mathayo Ngai 10 kamwari ka 7 nginya 8 ati heo ici twaheirwo buri tuheanage buri magikinya andu ni kurihagia ati wakinya kuhoya ni kurihio wakinya kuitiririo maguta ni kurihio wakinya kurutirwo igongona ria Ngai ni kurihio riu Ngai gukinyite ati nginya kanitha ici citwete ati nginya guthika andu aitu ni maraturihia guthika aria makuite Ngai moko na matiheaga micii gitio kanitha ici mokaga na dictator nawe Ngai waugire atiriri mundu athikagwo ni andu ao ucio niguo Ngai unduire witu na witikio witu wa Gikuyu riu matwite moka meheragia family magatwika nio marathikana handu oka kuruta igongona ria mathiko matire ni kanitha maritwaraga na mahunjio mao micii makaima micii gitio no ucio Ngai ndukiri thina munene ni atiriri riu matwire maundu mothe ma mahoya na kigongona giaku ni gwetia mbeca ni gwetia taithi ni gwetia sesi ni gwetia cia miaki ati Ngai ona mwana akibatithio kiria Yeshua waugire ni kia free ni kurindwo na gukira andu magakuanira nawe Ngai ona kiu ni mararihia aya hujia kumararihia nginya kibatithio makarihia nginya mahoya aya Ngai ni ahugui no ningi nginya atumwa acio marikia gutebeba buku ya kuguririo ya keri ni ugaga atumwo ni matebebire Ngai na nikio wagitumire Johana kuria Patmos mwaka wa 96 AD ugikimwe mawatho metagwo the book of Revelation ukiuga ati ucio niguo watho uria tufuataga Ngai kanitha iria yitaga ya Jesu ni aregire kuhunjia buku ya kuguririo ni aregire kuhunjia buku ya Danieli ni aregire kuhunjia buku ya Isaya ni aregire kuhunjia buku ya Mika ikirega kuhunjia buku ya Malakai Ngai ona buku ya Matthew 24 ni maregire na makerega kuhunjia buku Ngai ya Luka kamwari ga 21 Ngai we waugire ni ukuhanda uthamaki wa miaka 1000 na niguo waheanire urathi waku kuri Johana na buku ya kuguriria ni uheanite mitaratara ikinya gwa ikinya uria Ngai uthamaki ucio ukehanda nigetha Yeshua agikinya gucoka uthamaki ukorwo wi muhariririe nigetha agoka gwathana miaka 1000 na thutha wa miaka 1000 ukauga Ngai ni gukarekererio kahinda kanini ga kugeria andu kana ni magarurukite nigetha thi njeru na iguru rieru riuke Ngai ni maregire kuhunjia macio mothe mothamaki waku wa millennium mahunjagio matuhu Ngai no ni Ngai ndwaga ndukata ciaku no acitumire Ngai ugicira cihunjie horo thamaki uyu riu kanitha Ngai emetaga ati ni andu abari ati mahunjagia maheni na yet makuotaga Bible ya waheanire makuotaga watho waku
no ningĩ tondũ tiguo doctrines ciao ihana makerega kũhunjia. Rĩu Jehova tũrĩ akenu tũgereire mũthamaki witũ ti Yeshua, tondũ kahinda nĩ gakinyĩte ũthamaki waku kuoya thĩ ĩno. Ũthamaki waku Ngai nĩ waugire nĩ ũkwĩhanda Ngai makĩaga kũnyita kĩrĩa kĩrerwo, magĩciria atĩ nĩ Jesũ wao ũracoka, no Yeshua arĩ ambe harĩrĩrie the habinga ambe bũrũri ũyũ nĩgetha ũthamaki wambĩrĩrie kwĩhanda. Ngai kĩgongona gĩaku gĩa ũthamaki nĩ twahandire, ũthamaki waku Ngai nĩ twa establishire, magĩciria atĩ nĩ June Ngai ona ithuĩ nĩ tũkũmatebebithia tũkĩmatebebithia tondũ nĩ andũ a matũhũhũ, tondũ andũ a matũhũhũ mabataire gũtebebithio na matũhũhũ mao, no nĩ twamatebebithire na matũhũhũ mao, magĩkĩrehe athamaki othe a thĩ a ũthamaki wa thĩ, makĩrehe ago ao othe, the Druids, the dragon priest, the Jesuits, makĩmaihũria bũrũri ũyũ Ngai atĩ marũgamie ũthamaki waku ndũkehande, makĩgĩra nginya mũnene wa bũrũri ũyũ Ruto makĩmũtwara Europe mweri ũcio wa gatandatũ, makĩmũhingĩra nginya kũrĩa Europe atĩ nĩgetha ndakehere ũthamaki ndũkehande. Makĩriganĩrwo Ngai, we nĩwe Ngai na ihinda rĩaku nĩ rĩaku Ngai. Makĩriganĩrwo twĩ ndungata ciaku, na ĩno nĩ mbara ya ũthamaki, tũkĩmatebebithia magĩtebeba. O rĩrĩ meciria atĩ nĩ macinda rĩ, Ngai mweri wa mũgwanja ũthamaki waku ũkehanda kĩrĩma-inĩ gĩaku gĩtheru gĩa Zion. Rĩu Ngai ũthamaki ũcio waku nĩ wehandire, rĩu nĩ mamenyete, ago nĩ mamenyete, athomi a njata ao nĩ mamenyete, ona arogi ao nĩ mamenyete, ona diviners ao nĩ mamenyete atĩ ũthamaki waku nĩ wehandĩte. Rĩu Ngai kĩrĩa gĩtigairie nĩ the Habingas army, o ta ũrĩa watũmĩrire Gideon's army, the Habingas army, na hinya na ũtũrania waku na jeshi yaku ĩrĩ mbuku ya kũguũrĩrio kenda kamũhari ga 16 nginya 17. Ngai nĩ ũmĩrekereirie na ũkarekereria Habingas battalion. Kahinda rĩu nĩ gakinyu ũthamaki waku kuoya bũrũri ũyũ, karĩkia kuoya bũrũri ũyũ, koe bũrũri wa Uganda na wa Tanzania simultaneously within a period of 90 days. Ũthamaki waku wehanda East Africa, nĩgetha Ngai ũthamaki ũcio ũcoke ũthereme ũthiĩ Congo, Central Africa, ũgĩikũrũkaga Malawi, ũihũre Africa yothe Ngai, South of Sahara. Ngai warĩkia kuoya nginya bũrũri wa Misiri, Ngai nĩ ũkoya nginya mabũrũri mothe ma Africa ya itherero, nĩ ũkoya America yothe ya mũhuro yothe Ngai, na ũthamaki waku warĩkia kwĩhanda, nĩ tũkũharĩrĩria gũcoka gwaku Yeshua na nĩ ũgaikũrũka, nĩgetha ũthamaki wa igũrũ ũnyitane na ũthamaki wa thĩ, tondũ ũrĩ mbuku-inĩ ya kũguũrĩrio 11 kamũhari ga 15. Jehova Ngai nĩ tũgĩetereire mũthenya waku ũkinye, nĩgetha Ngai Habingas army, Habingas battalion yoe ũthamaki wa bũrũri ũyũ, ĩingĩre thingira wa iregi, ĩingĩre kwa jeshi, ĩingĩre kwa borithi, ĩingĩre matũra mothe ma county na sub county, nĩgetha ũthamaki ũcio warĩkia kuoya ũthereme thĩ yothe. Kahinda kau nĩ gakinyu Ngai, na ithuĩ ta ndungata ciaku, tondũ waugire ũthamaki ũyũ ũkanengera ndungata ciaku ta ũrĩa warire Danieli 7 kamũhari ka 27, o ta ũrĩa Yeshua erire ndungata ciake kamũhari ka kũguũrĩrio 7 1 nginya 10, na kũguũrĩrio 11 kamũhari ka 1 nginya 4, na kũguũrĩrio 20 kamũhari ga 3 nginya ga 6. Kahinda kau nĩ gakinyu Ngai, twĩtiarĩ Ngai mũthenya ũhuhe karumbeta, wĩre ndungata ciaku cingĩre thingira wa iregi, nĩgetha ũthamaki waku woe thirikari ĩno, nĩgetha ũhote gũtherema. Ũthamaki ũcio Ngai ũtwĩrĩte nĩ ũthamaki ũgakorwo na ũigĩrĩrĩku ũiganĩru Ngai, andũ aku matikanahũta, nĩ ũthamaki wa thayũ na ũthamaki wa kũhonia. Nĩcokia ngatho ngiuga Ngai thai, ndathaia Ngai thai, thai, ndathaia Ngai thai. Shalom, shalom, peace, peace, amani, amani, thayũ, thayũ.